nyumba itu ikarade ukenewe thekere wengaurire ukeniona mitheko wegekone jaba nekekela. Haya mwirori wa Kengei Live akunyita ogeni thiini wa tabarire itumawige ma stress ithi ugekenera wi mucie ukahorera wega wigite kieha thi rekei tunyite ogeni andu aria me mucie na wiro wega inyo kwa nyumba vanyu kana mamwanyu na aria make blanda kwaja muno aciari a athuri nio mamekaga blanda woka kwaja ndio athuri ni wendete kuihuria ukokera baba wanyu kwaja gugetani na bara andimenya niki miciria ithi na mwana ndari katesi na Diego gutondie ndari athina ona niria gwitu kwa na thina ndiari katasi no mwana wa mundu mutongu oka nginya haria baba wari dad mwana wa muthini ndari uguo ni njagiti baba ng'ombe nĩ gũciara yani gĩtirĩ katasi nĩ ndimenyaga nĩkĩ he ihĩcio we mũthemba fulani itarĩ katasi he ihĩ citarĩ katasi ona handũ gĩũke rĩu mwana wa mũndũ mũtongu ũka haha dad our cow is giving birth mũndũ no mahĩ meho nĩ ũrona mahĩ meho magĩcagi mathiaga mareketi mathiĩ ũũ ni baba ng'ombe nĩ gũciara arabu baba koria kuma na kũu rĩu twĩke atĩa ũke ũciarithie rĩu ihĩ icio ũkoraga ihĩ icio no cio cikagia baba wao thĩna-inĩ gĩtĩte baba wao baba harĩ ũndũ wekĩka kambĩ ngwĩre kana ndige tondũ nĩ ũkũmaka ũkona baba wao baba mwena ũyũ ũrakiuga nĩ ngũmaka nĩ ndamakire ndaciara ihĩ ndaciara mbaruhia na gũkũ akĩhũgũra rĩ akona mũtumia gĩikarĩte ũũ kuga atĩrĩrĩ atĩ kwa mbaruhia nĩ kĩgwega rĩu ũkoraga mũthenya wanyu nĩ anyitirwo ngandi nĩ agũtuhũkĩte cokanĩai moko manyu mũndeithie kũrehe man more. I'm from Portugal. Yeah. My dad, my great ancestors, my mom, they live in Portugal. Ndirageria kuga atĩa witũ nĩ gĩcũgũ kwĩna mũmbunge oka abau getagwa mũhĩa no menye mũhĩa nĩ ũkwenda ũtũmagĩre rĩtwa rĩaku rĩa gĩthũngũ gũ campaign tondũ no ũrete confusion mũndũ erĩte ũngĩ wamĩa mweri wa kanana tũrathi gũcagũra mũhĩa nĩ ũthini mũcagũre oka gũcagũra mwere na mbembe mweri wa kenda tũkie December. Kwĩna ũndũ ndĩrekaga research ya atongoria aitũ a Kenya ndirona atĩ Uhuru angĩkathi kanitha akĩrĩkia kwarĩria andũ no nginya akamera na Ngai ekare na nyue akamera na Ngai ekare na nyue no Raila na inyue no Raila ndarĩ auga ũndũ ta ũcio nĩ mũrĩ mwauria nĩkĩ Raila angĩthi kanitha ndarĩ andũ Ngai ekare nao nĩ tondũ Raila ndoĩ kwaria Gĩkũyũ Joe kana nĩ mũrĩmo wa wish mĩaka yanyu ya tene no mũcoke mĩaka ni ĩrĩa mwatũraga tene ta rĩu ũcoke 20 years ago rĩngĩ rĩrĩa warĩ thukuru ũthome ũcenjie mũtũrĩre ũcio wĩnaguo kana 20 years ago mwarĩ na mũndũ endete agĩpass Ika nĩ mwĩriragĩria gũcoka mĩaka ĩyo ya tene kwĩna njĩra ũngĩkorwo ũũ Kenya wĩna mũnyaka makĩria ũkwendeka wĩke ũguo gĩthurano gĩkĩ tũkĩte twathi ballot box-inĩ wĩkĩre mũtongoria mũru ũthuthuria ũronania atĩ mũtongoria mũru no acokie bũrũri na thutha
akwa kwe mundu atakoragwo na mbati Kenya ĩno nĩ Kĩmenjo. Kĩmenjo nĩ Joe, rĩtwa rĩa Kĩthũngũ rĩa gũtinwo kuma Kĩmenjo ĩgatigwo Joe, nĩ brother yakwa. Tene brother yakwa bandaga mĩtĩ rũĩ-inĩ eucalyptus, thirikari ĩkĩban. Ngira Kĩmenjo we ndũgakome, ambĩrĩria wĩra. Akĩambĩrĩria kũrugaga njobi, thirikari ĩkĩban. Ndiramwĩra Kĩmenjo, we nũ kũvũta we? Arambĩrĩria kwendia maratathi ma nylon paper bag, thirikari ĩraban. Last week ndiramũkorire amboekete ndĩrera Kĩmenjo we wĩ brother yakwa. Onakwa gũtĩ wĩra nifuate tukethe wĩra. Ũtongoria wa bũrũri nĩ arambanire watu kufuata watu. Que mheshimiwa. Asara wewe. Uza. Gaima. Nini nyedete je? Ni nyedete Jesu. Nyumedete Jesu. Uthi umuru muregete niguo. No ndera kwamba munjire thiri. Ta mwiyurie kiuria kimwe na giturite kingiite. Korwo thimu nĩ ciaragia rĩ, mũciĩ waku nĩ ũngĩrũgamĩte. Korwo thimũ nĩ ciaragia, mũciĩ waku nĩ ũngĩrũgamĩte. Thaa ici tũrĩ nawe haha rĩ, ndũngĩinũka either ũhorie thimũ kana wĩinũke ũmĩhorie, nĩguo? Ndĩrenda rĩu imagine thimũ ĩkorwo thimũ nĩ ciaragia. Na nĩ ũramenya mwĩna ũ. Ũramenya mwĩna ũ. Ĩcoke ĩkinye mũciĩ anji gũkwarĩria. Na nĩ gwaku. Ndũngũrĩre credit igana kana nguge. Rĩu we mũthuri hau nawe nĩ kwanji kũmĩra. Ngai kira tu. Ithe ndigũgwĩkĩrĩte 250. Rĩu thĩna nĩ mũtumia waku agwĩkĩrĩre maĩ ũthiĩ bafu atigwo akĩmĩra baba njĩra ũrĩa ũgũkuma ũmũthĩ. Rĩu ndaimagine ũguo rĩ, ngona mĩciĩ mĩingĩ no yũre. Rĩu ndacoka ndanyitwo nĩ hakiri na nĩ mũndũ mũrĩu nĩ ta caitani na ti ta ngoma. Rĩu ndaimagine mũhunjia kanitha akĩhunjia no yahunjia ngĩrĩ fake agakiugo kaiga kĩanjĩrĩire agathi na hau thĩinĩ athi na hau thĩinĩ akoima athimũ o rĩrĩa anjĩrĩire kũhunjia thimũ akamwĩra mũhunjia njuge ũrĩa ũgwĩkaga njuge wĩna thigara mũhuko wa left. Rĩu ndĩrenda imagine mũhunjia o rĩrĩa ugĩte rutai mũhothi tuhothere Ngai. Thimũ ĩkanjĩrĩria kũmwĩra njuge wa Sunday kũrĩa wathire. No nĩ mũthuri wanyitĩtwo hĩndĩ ya gĩkunano kĩa Nyatha. Ena nguo cia sister. Koretwo na nguo cia sister. Agĩkorwo mũtingĩara. Ndĩmwĩra bata no gũco. Mama yathira kenja nderu. Na ngĩmenya ma sister maingĩ matikĩraga high heels. Mekĩra turaba. No iraba nĩ citũmaga ũtuĩke mwĩnyihia. Nĩ high heels ona ũtarĩ mwĩtĩi ũngĩkĩra no nginya wĩke atĩa? Tondũ ciambaga gũkũiga ũũ. Rĩu gwĩkĩra high heels kuoywo tu nĩ wetĩĩa. Ona ũtaumĩte nyũmba ta rĩu thaa ici kwaria ũhoro wa ma. Nĩwona airĩtu aingĩ ona matikoo mahana ũũ. Mahana ũũ. No high heels no nginya ikũige atĩa? Ta gĩbathi kĩa Dandora. Na high heels na ti kwenda airĩtu thaingĩ tuona tarĩ gwĩtĩĩa ti kwenda na ti gwĩtĩĩa. Tondũ raba no nginya ũthiĩ ta mũndũ ũtarĩ sawa. Tondũ raba no ũgĩkururirie magũrũ kana ũgĩthiĩ. No
wekira high heels no nginya weke atia no anyita na riu kore iretu angi matakoma mamenyete guthi na high heels acio otho ti mweteo tondu acio nao matuonagia ara makira iratu ta icio na matiyo guthi nacio mathiaga utagacaũ ga guciarwo na andu a mwanya muno muthenya wa umuthi ndirenda tukorwo tukima celebrate na nĩ ndĩrenda mũcokanĩrĩrie moko wega ĩkoguo mũcoke mũndeithie kũmahũrĩra rũhĩ 1 2 3 DJ Karis twende Muligise no bitoka digisura maya magesa maendo yo moi mire nako karibuni sana reke tumamenye na maritwa wambia hau Jetagwo Doris Getoga nenie Secretary General Deputy na ndĩrarũgamĩrĩra fashion ya persons with short stature. Short stature short stature no kuhia short stature nĩ kwaga kũraiha ta. Thank you very much, we celebrate you nĩ tondũ wa kuonia andũ atĩ gũkorwo wĩ mũkuhĩ because ũyũ ti wathe by the way ũyũ ti wathe na nĩ maregire ũyũ ti wathe o maugaga they are just short sawa na nikio turama celebrate muthenya wa umuthi ke tumenye our brother no riekaga nie njitagwo Mwangi Joakim ndi muthuri na mutumia umwe kana no karoka nie ni ngoragwo ndi president wao andu othe akuhi Kenya na mundu othe mukuhi ni mundu wa murona kiega giake ni ukora ni mukuhi acio nio tuciulikagira wega ithia andu wi celeb nie nani njitagwo Maina Joseph ama nini Soko na niĩ nĩ ambassador wa gĩkundi gĩkĩ gitu ya Short Stature Society of Kenya. Tuliform hiki kundi na huyu jamaa na igĩkinya ihinda rĩakwa ngĩrĩkia tamu ya mine na kĩoya kĩoerera itagwo atia my brother itagwo Mariga Mrefu Mariga Mrefu ena miaka igana na arutaga wĩra ũrĩkũ uyu muthuri ukona hari ena miaka kibao na 5 25 years onge wa Kikuyu gake ya Kirinyaga wa Kirinyaga kiwotingire omete Embu. Oh, wewe ni Mwembu? Yes sir. What are you doing for a living? Hustling takudanganya. Oh, ni kuhaso tu. Takudanganya nikikujibu. Ni kuhaso. Family ndarikirie thukuru mwaka ira. Urathomagira ku? KU. Oh, urekire we wa KU. Ya KU. Forensic science. Owo onora hojiwa ne dingo ingo. KU, athomagira KU. Maritwa njitagwo Catherine Muthoni. Catherine Muthoni miaka kuhika wira guthoma. Catherine Muthoni mwamona uguo nie ndi mwarimu kuria Kiambu St James Academy. Ndutaga twana riu weri blackboard yaku ikoragwo thi? Acha, blackboard yaku ikoragwo kawaida. Okay. Tutiranyitana. Ndari horo ariri. A blackboard. Board ya mwarimu. Board ya mwarimu. Ndito nginya ndeke kuria iguru. Eni. Riu wandika raini mugibuta. Uthomithagia subject iriku? Thomithagia English. CRI. Because I'm born again. Ni uroneka. Uri urahorera ri. We na Ngai mwendu. CRI na science. Niki giatumire mwicirie ukona gikundi giki?
gikundi giki twathondekire ni undu wa mathina maria kana challenges iria twakoragwo nacio mbere-ini tondu andu mona mundu mukuhi kindu kia mbere agwetaga we likombe we mwala unaona mari na notion in their mind that mundu othe mukuhi ni comedian na ni muona andu ayo othe o mundu ni talented differently ora ni mwalimu uyu he kiria areka o mundu ri ni talented differently riu twendaga kwira andu atiriri ithu othe ri tutiko twi actors twina maundu maingi tiga guko turi akuhi maundu mau mange mothe twikaga ona kumakira mundu wa kawaida ni ona he undu ungika unjire njike wega gugukira challenges iri kugeragira muturire-ini. Okay, kwena challenge emwe andu othe akuhe mageragera me thukuru ite no nginya tucuhie maguru kuma lesson ya mbere nginya ethire either ucuhie maguru kana uturie matugete inene gukinyire roka na government ndire iratuigira ite cingituigana na metha haha mbere ona ikara mbere bado no gucuhia maguru riu turenda ite tungiiganira na tuhote kuiga maguru thi that's a challenge challenge adore ma shukuru other students ma ukuaga atia. Okay, at first gira thukuru ri no nginya magukuria kana ni ukinyetie miaka ya kuingira university o makarigwo kana makarigwo kana mamu wanyu ona ta St Paul's kwina nathari kana ukete gucerera mundu ku riu ri andu matimenyerete gutwona thukuru-ini mostly in the universities tondu tiingi mahotaga gukinya koguo aria mahotete gukinya ri matihotaga this is the time maretekera kwina andu akuhi marambiriria ku menya kwina andu akuhi kuria icagi-ini kuri mundu mukuhi urakwirorera na monaga ta maica mao makinyire muico ni ukorwo mari akuhi na micii ingi ikimahingira kana andu angi makiaga tari matiri mametikira ni tondu wa wathe ungi challenge atia andu aria mahithaga andu akuhi kuona ni tatari yao ungi ma challenge atia. Okay, kindu kia mbere ingienda kwira kwanja aciari aria mahindaga ciana ciao ni ati urahitha gift nene muno kuma kuri Ngai uhetwo. Kiuria kia muico uriri waku ni ta witu. Okay, mwere wakwa ore urona ni ta wanyu ona makiria better. All the way kuma Nyeri handu hetagwo Kagonye cokania rwimbo moko manyu turehe karwimbo mukurino karwimbo Nikora imondo cio igithweri pio imondo cio ka hindi ya mjadala ukaigwa muhetwo mjadala very simple mama ni bora kuliko baba we ukarugama ndui githweri no we na pointi ukarugama mama ni bora kuliko baba anatupikia chakula na ni yeye alituzaa kimondo kiu githweri na gitire pointi ukona kio aguoko. Basi mwenyekiti nikiomba kusema kwamba nimeupinga huyu mtu amekamatia chini. Ukiangalia katika huu muktadha na maudhui huyu mtu ni bazokizo. Tukiwa pale katika ule mjadala wa baba na mama ukiweza kumwangalia huyu mtu ameinama kidogo, shika magoti, hakuna kitu amesema. Basi tukiwa katika ule mkutadha ukaigwa mwalimu auga mpe alama 5 auga atia hakuna kitu amesema. Ukaigwa uga samahani nataka alama 7 kuna alama 2 nimebakisha hapo, nilikuwa nataka kusema kama wahenga walivyolonga na kusema ghafla bin vu na mwana huu na akila huu na bendera ya moto ni moto. What are you saying? Tukenderio guoya githweri ni wikari kirito pio tuli secondary na primary alafu kindu kingi gia tutukanagia ma ni nyakati wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Mamwalimu ogakamwira tuga sentensi ukitumia wakati uliopo. Yo karugama
Yes, Kalwebo. Mimi nilikufa jana. Ukatukanirwo. Nalo kile niyekejaga ni wakati me. Nione kwa wakati me. Mwalimu akwelaga uda sentence ukitumia wakati me na akakwira kwa mfano mwalimu ameketi na akademonstrate na agaikara thĩ. Wĩokero uda sentence ukitumia wakati timilifu me. Ukalugama. Mwalimu amekalia meza. Hapana, sio hivyo. Rekebisha hiyo sentence yako. Ukaigua ati jana niliua mede. Mwana mami magihitani na baba. Ndoe forgive and forget ni kuga atia. Ona amwira ati ni uguo ni ndakohera mami ndoe uguo. Atwara nginya maruru make kanitha. Pastor aragia kanitha. No akorwo hena mundu hau. Wikarite hau. Agikorwo ena kaundu ekuga iguru ria muturire wake arute uira. Miako ya guoko. Ni ndrona nyina ndisia haria. Nyina ndisioka. Munengera microphone. Thank you. Nini ndetwo nyina handisia na ndirenda kuga ati thino na iguru hando ya ruma muturire-ini wakwa baba ndagikarite aha mami akogoka ati gutiri muthuri unyendete nie na family yakwa akanyendani hamwe na ciana ciakwa muthuri muthaka muthuri wigitio muthuri unyendete ta Jesu. Baba ekwambitie kwihariria uguo tondu ni igua ni agwetwo ambagia kumeria ngindi magacoka mucie makambia haro. Ni uri weyuria uguo umbitwo wega uguo okorwo ciiga cia mwiri ni cia expireaga body parts ugaikara uguo ukaririkana Ngai mukonyo wakwa atigia ndagika imwe na nuthu. Indo cia uptown Nairobi kuria rugongo cikoragwo exhibition matuka maicicio umuhitukite uguo ukona mikonyo ga ina hadisia na duka ina mikonyo miega tigire turore kuni ifuku kareherwo ifuku kaguria ina size color and shape tugure gaka gaka ni kega no ni kahondoku haho twethe kangi mikonya na kuria thi riveroli na kuu Girogoni ni huka marite no kanyamu kaiga dawa ya mede dawa ya suya na sigiriri kau kagiaragia mikonyo bei ya gutemanga baba kaigira kimu ekunyukwa eriko mwite amiagetwo kaikara hau nyina ndisia ekumuruguo gwake mwite andisia ikara aha Githungu mathabu Githweri ciarai ndi hakiri njeru haki turagurire ira nanyo kwara njira turi new icoka uture mugunda uri magandona ta arakuonera no nyuma na kiuria kimwe ungithie ukore airetu anana athaka airetu eruwe anana athaka wega hacoke hongererwo mwe icio cieto miji kenda. Thank you very much Amadisia. Makofi ya Adisia wa Murang'a wewe. Adisia watari warikia thukuru
Gatabairo. Yuma ya Jimmy woriaga. Gataka kuneko kana thutha. Kuneka. Ni rwakona baba wanyu mukiari. Na afu maundu mothe kana ofaciriri kuneka. Kia muko. Ti uguo. Ni gucamuka. Rumithia. Rugama ceni ndigaguthece. Hiya, ladies and gentlemen, wago tuhikira show muthenya wa umuthi. All the way from Nyeri, twende kazi. Wapendoro! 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 Kola matubi ora hasiari de mami. Ego kore na ke mwanda kai go go ya. Idaria la bajojo apo moje. Idaria ke wa bajojo kai kara. Ego santa na nyo ba kadu te raita. Pare ne aja badini mane mane namo. Kije koni na kane. Apiri ori ya sero. Ego yo muere oka. DJ Carispulo.